Nĩguo rĩrĩ nĩ itura rĩa Nyataragi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari a itura rĩrĩ makĩĩta o maumĩte itura rĩa Kware ya Mũtarakwa mokĩririo nĩ mũrurumo mũnene makĩria ũtukũ wa Kware ĩno ĩkĩmomoka nĩ gũkorwo marauga mwene mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie tĩri wake kũrĩ mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara, na kwoguo we akarehe macini ciake na ikanjĩrĩria kwenja mahiga oro ũndũ ũmwe na tĩri wa gwaka barabara. Na kwoguo kwa ihinda rĩrĩ ũgwati ũrĩa ũkũrĩire itũra rĩrĩ maitho nĩ atĩ kũrĩ na mĩatũka ĩngĩ mĩingĩ mũno ĩroneka mĩthia-inĩ ya Kware, no nĩ gũkorwo enjete nginya mũhaka-inĩ wa gwake, na kwoguo igũrũ rĩa mũhaka wa gwake nĩ atĩ nĩho bara ya mũingĩ ĩrĩ, ĩrĩa onayo ĩtinĩkĩte maita merĩ na kũgayania itũra rĩrĩ icigo igĩrĩ. Aikari arĩa tũraria nao marauga atĩ ĩkorwo rũcinĩ tũgĩũkĩra nĩtũkorire barabara nĩ ĩtuĩkĩte haha, na ĩtuĩkĩte nĩ ũndũ ene mũgũnda ũcio makoretwo makĩrehe matinga, ona haha mbere yakwa hena matinga merĩ na menjaga maigunyĩte ũguo, na tũngĩmera matige gũthiĩ mũno mathiaga magĩthiaga. Rĩu handũ haha kũringana na ũrĩa hathiĩte koneka tarĩ kaburi ka andũ a itũra rĩrĩ, tũgũtirĩ mũndũ ũngiuma harĩa rũgongo ahonoke, na andũ aya ene mĩgũnda ĩno gũkũ kũrenjwo tĩri nĩ mariganĩirwo bata wa ũmũndũ. Kĩrĩa kĩramatongoria nĩ kwenda mbeca, na mbeca itingĩgũra mũndũ. Koguo niĩ no njũrie thirikari maũndũ maya Kware ici cioke ihingwo, tũtwanageria kũnyungurĩka matige gũtonya mathiaga moigunyĩte. Haha hena ũgwati mũnene mũno. Mbere gwakwa rĩu ndirĩ na gwa gũikara tondũ no kũmomokire mũciĩ wakwa ũthire. Nĩ maroria ũrũgamĩrĩri kana wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ moke marie na mwene mũgũnda ũyũ nĩguo kũirigwo ũndũ gũtangĩoneka ũgwati wa mũndũ kũgwa kuma kũrĩa igũrũ, na oho ningĩ makauga no nginyagia rĩu megwetherwo barabara ĩngĩ ya kũgera, nĩ gũkorwo harĩa hatuĩkĩire hatirĩ ngari ĩngĩgera, ona kana arĩa maragũkĩrĩra ho na magũrũ harĩ na guoya, na kwoguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũhinga mahingĩte nĩguo kwaga kana gũtigĩrĩra gũtirĩ ũgwati ũkuoneka. Rĩu marakĩũria atĩ Mũrona ũyũ mwenji ũguo ũrarĩ mũgũnda ũraumaga mbembe na kĩrĩa no marambĩrĩria kwendia tĩri. Nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ mahinda maingĩ, ona tũkahũrĩra anene a thirikari moke mone ũrĩa kũhuana, no tũtiramenya nĩkĩ gĩokaga, tondũ mokaga ũhoro ũcio ũgathira ũgathiĩ ona mbere na kwenjwo, na rĩu nĩ gwagĩkinya mũico ituĩka nĩ rĩonekana na barabara ĩno yatuĩka ĩna cukuru ĩtigĩrĩre nĩ yahakikisha atĩ nĩ kwairigwo marima maya mothe mathikwo nĩ ũndũ wa ũgwati wa rũciũ. Gũkũ no twende kũirigwo nĩ tondũ ũngĩrora tũtingĩ tũrĩa tũrairigĩte na andũ acio, na nĩ twameraga na nĩ tũmerĩte haha nginya ndithi nĩ okĩte. Rĩu tũkĩrĩra Neema nĩ mokĩte na magoka na ngari ciao, no rĩu ona twaria rĩ ũhoro ũcio nĩ mũru mũno tondũ nĩ ũtũmakagia biũ. Wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo thirikari ĩkĩonaga aikari magĩtaga atongoria matiganĩte moke mone ũgwati ũrĩa wĩ gũkũ, na kwoguo makauga anene matiganĩte a wabici itiganĩte nĩ mokĩte thĩinĩ wa Kware ĩno, no mwene tondũ nĩwe mwene mũgũnda agathiĩ na mbere na wĩra wake. No kwa ihinda rĩrĩ ũgwati ũgĩkirie kuoneka na ũmwe nĩ muoneku, makiuga matigweterera rĩngĩ ũgwati ũngĩ gũkorwo ũkĩhuanĩka meroreire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Nyataragi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.